Gũtuĩrwo kĩoho gĩa kũragwo igoti-inĩ rĩmwe bũrũri-inĩ wa Vietnam kwa mũirĩtu ũĩkaine ta Margaret Duta wa mĩaka 37 kuma mwena wa Wĩthaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ gũtũirie bamĩrĩ yake na andũ a itũra na maithori, kuona mũndũ waumagaraga bũrũri-inĩ wa ũgeni agacarie mĩaramano acemanirie na kĩũndũ kĩrĩa rĩu kĩmwerekeirie kaburi, thirikari ya Kenya yaga kwĩhĩka kũhonokia mũkenya ũyũ. Thirikari ngakĩmwĩra ũũ na nĩ kũmũhoya mũndehere mwana ũcio bũrũri-inĩ ũyũ, ona kaba mũke mũmuohere Kenya. Ũndũ ingiuma haha ndĩ Kĩharũ haha Wĩthaga na hote gũkinya ngorwo nĩ kũrĩa mũmuoheire Nairobi, na hote kũmuonaga ngonaga arĩ o muoyo. Rĩu thirikari mũgerie mũno mwana ũcio witũ ndakorĩre na kũu, twamũthaitha na rĩtwa rĩa Ngai mũmũrehe ona gũkũ, kaba oke arĩ mũgima na atũre ona akorwo nĩ ũndũ ũngĩ no gũtigathiĩ ũguo kũrerwo. Duta nginyagia rĩu augaga mũhuko ũrĩa anyitirwo naguo wĩna ndawa cia kũrebia mũthemba wa cocaine anengeretwo nĩ mũndũ aikia indo ciake hau nĩguo ciothe ciganĩre atekũmenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Tondũ ũrĩa aratarĩria ndamenyete nĩkĩ arakua na nĩonete hatirĩ kĩndũ ta kĩu ũrĩa ataranĩirie, na netwo atĩ nĩ mwanake wĩtagwo Njoroge akĩmwĩra amũtwarire. Rĩu niĩ kuma hau mwana ũcio tũtirĩ twamenya ũrĩa aikaire, tiga nĩ rĩu tũrakĩonire, turetagĩrĩra atĩ Ngai no akamũrehe. Sabina Chege, mũmbunge wa gũthukio Sabina Chege no ũrĩa ũhutĩtio nĩ ndeto ĩno ya kĩeha nĩ arĩkĩtie kũmĩtengemania mbunge-inĩ ya bũrũri na kũria thirikari ĩhĩke gũthuthuria na kwaranĩria na thirikari ya bũrũri ũcio wa Vietnam mbere ya itua rĩa Duta kũragwo rĩkinyanĩrio. Honorable Speaker, it is against this background that I request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Defense, Intelligence and Foreign Affairs on the following. 1. Urgent measures that the government is taking to intervene and assist Ms. Margaret Duta Macharia, a Kenyan arrested sentenced to death in Vietnam. And understand, Mr. Speaker, that the appeal was meant to be done by 12th of March this year. Makaya maya mamũkĩrĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri na ũthuthuria wa maũndũ ma nja ya bũrũri, no ũyũ nĩ Major Bashir, mũmbunge wa Mandera ya Rũgongo. I think as I've earlier said that we have another statement and we'll still bring them together first week after we resume from recess. Na kuona thikũ iria Duta hetwo cia gũcokia cira riko cikirie gũthira nĩguo oragwo kũringana na ũrĩa atuĩrĩirwo, Speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula orĩtie kamĩtĩ ĩno kuoya riboti ya Sabina narua na mĩtũkĩ na gũtigĩrĩra nĩ mateithia mũkenya ũcio. Yes, Sabina, hold on. Delbengit, take your seat. Mr. Speaker, I just wanted to humbly request that the committee should reach out to the ministry immediately because, Mr. Speaker, this is a death sentence that is facing a Kenyan. It is urgent. The deadline, I think, was yesterday, 12th. So even if they would not deliver the message, I know because you're going on recess, I would just request that this is immediately passed to the Ministry of Foreign Affairs so that they can start handling the matter and especially reaching out to the family who are on distress, Mr. Speaker. Major Bashir, get all of the statement, liaise with Foreign Affairs. Even as we are on recess, committees are working. Once you have any response, communicate with the questioner and bring a response to the House on the first sitting day after recess. Thank you, Honorable Speaker. Well guided, and I think I will get the statement and pass it on to the ministry so that we can get even an answer way before even we resume. Thank you. Sabina oroho nĩ orĩtie thirikari gũthuthuragia kambuni iria itwaraga Kenya mabũrũri-inĩ matiganĩte nĩguo ciĩko ta ici citikanecokere rĩngĩ. Prevent similar incidents from occurring in the future. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Hawa mũthingu Ngai